Mukiro-ini wa barabara ya Mwea kuthi Embu ndurathi makinya matanyibeire 100 utegucemania na nyeki ibangitwo na ituthu. Endia makiuga aingi ao maingirite wonjori-ini wa kwendia nyeki kumana na kwibiriria kwa ng'aragu matura-ini maya. Ng'aragu na gukuikuo tariu gutiwira uyu atangithia twe nyeki nake ni arariria ciana ndura wina kindu kinini akaumira bara akagura tukunia tunini akoba akona kindu. Rugendo rwa umathi wa nyeki ino ni thabari ndaya. Endia ya makiuga ti ubuthu gucokaniriria nyeki ikonia ria ciringi 50. Ina thina kuoneka mundu arathi mathaa mathatu kana mana kumiona na gunia imwe ni ciringi 40 kana 50. Ndarimaga ngakunja yako ya mugunda no riu ndirugire nguka barabara ona nie ngunje nyone kaboco ka bwaini tondo natumia ni maratho kuma barabara bandu bagwikara thi. Aria nao maragura nyeki ino niguo mendie mugite aguri marauma kundu gutiganite kugurira mabio mao nyeki. Ndutaga maika-ini ngagurira murimi na wanarikia kunyenderia yo murimi kwi mahacura maingiraga kuu makambiriria kurogota tumitaga reki. Riu iyo ya reki ni ndimaguragira na ni ndimaguragira ingi maratinia itagwo matira. Nyeki iyo ebangitwo ni mundu uri urakunjira ona ithuĩ no tumateithagiriria wira wake ni gukunja na ningi cokagiriria na guku thutha makanjethera nyeki na guku migunda-ini na nie ngoka ngamiumithia ngamioha ngamiendia ngona kindu ngamariha na makona gya kugura mutu na ndikona mutu wa kurio. Kumana na wagi wa mbura aikaria ya mugite wonjoria wa kwendia nyeki nokyo kibarua kire gitigarite amu aingi mebokaga urimi wa nyanya misiri na angi gutwa mira na njuwi kuria arimi acio mararutaga mai ni ibwete. Ngiribotera Inooro TV njetago Masi wadia wa Muriithi.